mawira mae. Mihang'o ya kuhagura gavana wa Meru Kawira Mwangaza kunyitithio thinga thutha wa bunge ya kaunti iyo kuhariria cikaro cia muingi uheane mawoni mao iguru ria riendekithia riria ririga gutemanio bunge-ini ria kumuhagura. Na arutwo a form 4 aria mareka igeranio cia ruthiomi rwa French, mathomo ma music na mathomo ma gutaura na njira ya ciiko kwambiriria igeranio cia practicals umuthi gukukanjwa igeranio ikiruta mukana kuri arugamirirĩa ceceni cia igeranio iguru rigie guteithiriria uici wa igeranio. Tugacokia ngatho ni kunyitanira nawe hwaini uyu wa umuthi thiini wa mohoro Matuura-ini. Ni mwihoko witu wi gutithia thayo na hwaini waku ni muhoreri. Gakunyita ugeni mohoro-ini maitu umuthi uyu ari mwambiririo wa kiumia tariki ni 23 mweri-ini wa Mwania thenge. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, twina wagaki wa Muthoni mwathiriri witu na njira ya ciiko. Tukiambiriria, kamiti ya mwanya igie miario ya uiguano ni iguithanirie gwita ataramu a maundu megie utonga wa bururi kiumia giukite niguo guthugunda njira itiganite cia guteithiriria thirikari kung'ethanira na ngarama ya iguru ya muturire. Oni orere kamiti ino ithiete keheri-ini mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru niguo guthugunda mwerekera uria mekuoya hari agenda ciao cia miario yao. Guku ndugamano igie miario no ithiete na mbere na kwiyumiria. Wandiki witu Mwaura wa Gunya na riboti ino. Kamiti ya mwanya igie gwetha uiguano ni igirire thiku ya mbere hari thiku igire iria megukorwo keheri-ini mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru niguo gwetha mwerekera wa maundu maria makoretwo mari agenda nene cia miario ino ndumwe na maria makoretwo macungiriirie ndugamano gatagati ka miahu itiganite ya kiuteti. Aikariri giti ya kamiti ino Kimani Ichung'wa na Kalonzo Musyoka makihithuria ati ni marikitie kuiguithaniria mwerekera wigie agenda nene ya miario ino kuria mahariirie gutabania giikaro na ataramu wa maundu megie utonga wa bururi niguo kuiguithaniria njira cia kung'ethanira na ngarama ya iguru ya muturire. And we have therefore resolved that beginning next week, we shall be inviting a number of experts to help us to crack the numbers and be able to have proposals that will be for posterity and proposals that will ease the burden that Kenyans are bearing with the cost of living in a sustainable manner. We also know that time is of the essence. And so we didn't want to invite the experts tomorrow at this retreat or day after. They also need to prepare. And so we think Monday, Tuesday, to receive expert opinion, there must be a spirit of give and take. It's a matter we have agreed that goes beyond Kenya Kwanza and Azimio. Kamiti ino iria kiumia kihituku yongereirwo ihinda ria thiku 30 gukorwo irikitie miario ino ni bunge ya bururi undu umwe na iria ya Senate nitianiirie riboti cia ati ikoretwo igumirwo ni njitukano kumana na ndugamano igie giturwa kia munini wa muhuri mucari cia bunge-ini. Guku ningi mokiriire nyumba cia mohoro ni gutambia muhuhu ati mari na budget ya shilingi milioni 100. And I did say that the issue of delayed communication on the changes we have proposed is of such concern that it might form part of the agenda when the House resumes tomorrow. Clear. I didn't make any reference to these talks. Maya riri ndugamano ethiete na mbere kwiyumiria gatagati ka atongoria miahu yeri ya kiuteti. Azimio makiruta mukana wa kung'athiria miario ino riri ya Kenya Kwanza mamathingatite gwika uguo gikorwo ti mikana itari na kiene maraheana. Ni ngiuga atiriri ndi nyoro handu ya akuzimia matinde magitutisha umuthi anga miario ni tukurengari. Sisi tumesema tukiwa Nyeri hata hiyo maneno ya kuzungumuza tuachane nayo, tufanyie wananchi kazi. Twaturio ha Bomas na munyite Bomas meri rathieta turi o tukiranagiria no tutire matire metekira twarie uhoro wa thogora wa muturire wa mundu. We araugire ucio ni wira wake kiria muwi mungithondeka thogora wa muturire ikuruke mwiharirie nakio mugathondeka thirikari.
kĩonia kwaragio hĩndĩ igongona rĩa kũrugũria gĩkundi kĩa atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gĩa Kameme, na kĩrĩa magwetire ta gũkorwo arĩ kĩo rũciũ rwa mũingĩ wa kĩrĩma harĩ gũtetera maũndũ ma ũndũ ũmwe na kĩũteti. Kamwene kendane ati akorwo nĩ biacara tutige kugaga kaĩ waria nĩ mendanĩte kaĩ ũbĩndĩ nĩ mendanĩte no kũgirĩtie wendane nĩ twendane Kamwene tuge no nyũmba itũ nĩ tũgũtethania na nĩguo tũgĩe binya tũbote gwĩkara na njĩra njega nĩ twanyitanĩra mũthenya ikere. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaũra wa Gunyana. Mĩhang'o ya kũhagũra gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza nĩ nyitithirio mwaki ũmũthĩ thutha wa mbunge ya kaunti ĩyo kũharĩria cikaro cia mũingĩ ũheane mawoni mao igũrũ rĩa rĩendekithia rĩrĩa rĩrĩga gũtemanio mbunge rĩa kũmũhagũra. O ihinda-inĩ rĩu minista wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩanĩrĩire kũnyita mbaru igeria rĩa kũhagũra Kawĩra, akiuga ndarĩ na ũmenyo ona hanini wa gũtongoria na akoretwo arĩ mũhĩnga wa ũthii wa na mbere. Bunge ya kaunti ya Meru nĩ nyitithĩtie mwaki mĩhang'o ya kũhagũra gavana Kawĩra Mwangaza, kũrĩa ũmũthĩ harĩirie mĩcemanio ya mũingĩ kũrogota mawoni mao kũringana na watho mbere ya mũtaratara wa kũmũhagũra warĩrĩirio thĩinĩ wa bunge ya kaunti ĩyo. Thĩinĩ wa mĩcemanio ĩno ĩrĩa harĩrĩirio thĩinĩ wa sub-county ciothe kenda cia kaunti ya Meru, mũingĩ nĩ ũheanire mawoni matiganĩte, gũkũ aingĩ makĩnyita mbaru igeria rĩa arũgamĩrĩri a wodi rĩa kũinũkia gavana Kawĩra. Kawĩra bae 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 Kawĩra bae bae bae. Kũringana na arĩa maranyita mbaru kũhagũrwo gwake, maugĩte Kawĩra akoretwo arĩ mũhĩnga wa ũthii wa na mbere wa kaunti ĩyo na gũthiĩ na mbere gwake gũikarĩra gĩturwa kĩu nĩguo gũcokia mũingĩ wa mwena ũcio thutha kũraya. Tunasema mama aende kwa sababu amekataa kuheshimu viongozi tuliochagua. Mama aende. Na nimesema mama aende kwa sababu barabara za kwetu asipitiki. Kazi yake ni okorea kang'ombe kamoja the whole constituency. Kwa hivyo mama haende. Ona kũrĩ ũguo arũmĩrĩri ake nĩ mamũteteire makiuga arahũrwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti. Hakuna mwingine kama mama, amefanya kazi, ametengeneza barabara, ameelimisha watoto. Gavana ni mama, hakuna mwingine kama mama. Nasema aliye na macho anaona, ambiu tasama, aliye na masikio anasikia. Nasema gavana ni mama. Mwena-inĩ wake, minista wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩonanĩtie kũnyita mbaru itua rĩa bunge ya kaunti ĩyo kwambĩka mĩtaratara ya kũhagũra gavana Kawĩra, akiuga ndarĩ na ũmenyo ona hanini wa gũtongoria. But the board move ile MCS mmechukua, I think is the right direction, because nyinyi ndio mnajua na nyinyi ndio mlipewa nguvu na watu wa Meru. Akiaria mũthia-inĩ wa kiumia arĩ kaunti-inĩ ya Meru, Linturi augĩte Kawĩra akoretwo akĩhũra tabarĩra cia thirikari nene makĩria irĩ na ũhoti wa kũguna mũingĩ na arĩmi kaunti-inĩ ĩyo. So whatever is happening, there is a lot of incompetence, there is a lot of problems. So please, nyinyi watu wa, hata kama siongeangi, nimenigusa leo sababu hakuna vile mimi naweza kuomba pesa za kufanya projects county hii. Mimi napeana kule kwingine, lakini nyumbani kwenyewe siwezi kufika sababu mtu hataki watu waongee na wafanye. Hamwe na maũndũ marĩa Linturi arauga Kawĩra thatĩtie nĩ waki wa thoko ya Muthara ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari nene ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya gĩtarũ kĩa Africa ADB. O Kawĩra nĩ arerĩkana kũgiria ũheani wa mbegũ cia makongo na sunflower kũrĩ arĩmi a kaunti ĩyo. O kahinda-inĩ kau Kawĩra nĩ andĩkithĩtie cira igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko, akĩenda mĩhang'o ya kũmũhagũra ĩrũgamio nginyanagia cira ũrĩa andĩkithĩtie igoti-inĩ inene rĩa Meru ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Rĩu cira ũgathikĩrĩrio tarĩki 25 mweri ũyũ mbere ya mũcirithania Luka Kimaru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tekerie na riboti iyo nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTime's inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTime's antenna and satellite signal. With StarTime's inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTime's highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTime's inside Vitron TV is available in all StarTime's branches and dealers countrywide. StarTime's inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugagicokereria oro ringi ndugamano ya utongoria wa kiama kia UDA bunge-ini ya kaunti ya Nairobi ni yumiritie oro ringi thutha wa ikundi igiri cia kiama giki gukanirira oginyanagia guikia nja utongoria wa ihinda riri. Ndugamano eno riu ni cungiriirie utongoria wa iguru wa kiama giki undu uria utumite mwandiki munene wa kiama giki Cleophas Malala gwitia mucemanio wa ikundi ciere kana ga kiumia giki niguo gwetha kihonia kia ngucanio no toria mwandiki witu Mora wa Ndung'u aratumenyithia. Kuringana na irua riria mwandiki munene wa kiama kia UDA Cleophas Malala arekereirie agikira mukonde mogaruruku ma utongoria bunge-ini ya Nairobi. Kimaliza sisi tutaendelea. MCAs 35 nio mekirite thairi kwa muro kwa MCA wa South B Waithera Chege ta mutongoria wa aria nini agikia ja MCA wa Waithaka Anthony Kirago. Mogaruruku-ini oma ya MCA wa kwa muro Joyce Muthoni yoketie utongoria wa muhiuria wa musharisha wa aria nini na guikia ja Mark Mugabi wa wadi ya Umoja One. We want to see results and not rhetoric. Payment of huge legal bills and harassment of traders by county askaris can never be the people's priority. I've been tied by the ropes of law because without an official complaint, I was mandated to forward the letter as it was. But immediately they wrote a complaint letter. We were able now to appreciate that there is an existing conflict. No mathaa manini thutha ucio gikundi kiria gikitio ja kierekeire wabici-ini cia kiama kia UDA utetia mutaratara uria urahuthikire gukinyaniria mogaruruku maya makiuga thairi 10/35 ni cia maigirira na uguo marenda mutaratara uyu ucokerwo. Kuna watu wamechoka kwa sababu Nairobi imezoea sarakasi na vita. Watu wamechoka, wanatuulizanga huko nje, ala kwani Nairobi imenyamaza namna gani? Wajue leo hatupigani. We want a free and fair and transparent exercise that members will exercise their democratic right without
being harassed. Kumana na mateta maya mwandiki munene Cleophas Malala ni ugukitwo ndumiri yake ya hau kabere ya gutambura mogaruruku mayari akiuga ikundi ici cieri igacemania wakana kiumia-ini giki giikaro-ini kinene gia kiama gutuithania ndũgamano ino kana gucokera mutaratara wa kuoya irore. Tumealika hata viongozi wengine wa chama wakuje tuelewane kama viongozi wa county assembly, tujue ni wangapi waliweka sahihi na ni wangapi hawakuweka sahihi. Gikundi kiria kirayukire utongoria kugerera thairi kirauga utongoria wa mugambi na kirago koretwo ri wa kwihura githuri ona muthutukanio na utongoria uria wikitio nja ukiuga kwina andu mari hinya kiama-ini na thirikari-ini marakiriria kuhagurwo kwa Governor Johnson Sakaja. It is unfortunate that some officers have been a hindrance to the realization of the Noble program. This also applies to other projects being implemented by the county government. We implore upon His Excellency the Governor to take personal interest in this matter and ensure that projects are procured on time, implemented, and contractors, suppliers equally paid on time. Let them not assume that they'll get a UDA intact, because the way we are here, none of us will append his or her signature to ouster the governor. Girifotera Kameme TV retora kwa Mwaura Wadongo. Aruto a Form 4 aria mareka igeranio cia ruthiomi rwa French, mathomo ma music na mathomo ma gutaura na njira ya ciiko ni mambiriirie igeranio cia practicals umuthi. Mokite riri kanjo ya igeranio irutete mukana kuri arugamiriri a ceceni cia igeranio iguru rigie gukungia wara na njira o yothe ari hamwe na gukunyira aruto ciuria cia mehariria ma practicals cia mathomo ma sciences. Thutha wa mehariria ma igeranio cia KCSE kiumia kihituku, aruto aria mandikithitio gwika igeranio cia music, ruthiomi rwa French hamwe na thiomi ingi oro undu umwe na mathomo ma gutaura na njira ya ciiko umuthi ni mambiriirie igeranio ciao. Thukuru wa imwana wa Kapsabet kaunti-ini ya Nandi ni gatagati ga thukuru inya kaunti-ini ino kuria aruto mambiriirie igeranio ciao kiroko kia umuthi. All is well. The students are well set. They have already begun the exams, and this exam is normally the oral examination, and it's an elective which is taken formally by a few students. Ona gutuika aruto aya ni mehariirie gwika igeranio, murutani munene thukuru-ini uyu ni atariirie ati unyihu wa arutani a mathomo maya ni ucungireirie namba ya aruto aria meyandikithitie mwaka uyu gucoka thi, thukuru uyu ukiandikithia aruto 23 tu. Like the teachers of French being a foreign language, the teachers of French are not quite a number, so that's why you see a few students are taking that subject. Like in our school, we have 17 students who are taking French and 5 who are taking music. So we are still popularizing these subjects to ensure that at least most students do these foreign languages and at the same time also music, so that they can be able to exploit their talents. Naona igeranio ici igithiaga na mbere, kanjo ya igeranio kuhitukira ndumiriri rurenda-ini rwa Twitter ni irutite mukana muhiu kuri arugamiriri a ceceni cia igeranio iguru rigie gukungia wara na njira ya gukunyira aruto ciuria iria iheanitwo meharĩria-inĩ ma practicals cia mathomo ma science. Ndumiriri ino oho ikiuga aria mekunyitikana makiagarara watho uyu megukorwo magitacukirio ikinya kuringana na watho wa kanjo ya igeranio. Igeranio ici tanyitwo guthii na mbere kinyagia muthia wa kiumia giki riria nao aruto a grade ya 6 na kirathi gia 8 magakorwo makihaririria ni undu wa igeranio cia KPSEA na KCPE kiria gikambiriria muthi wa mwambiririo kiumia giukite. Mwaka uyu aruto 903 magana meri ma 60 nio mandikithitio gwika kigeranio gia KCSE, aruto 1,415,015 na magana 315 nao magika kigeranio gia KCPE, nao aruto 1,282,578 magana 574 magika kigeranio gia KPSEA. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.
Ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana na thĩna wa meciria gatagatĩ-inĩ ka arutwo, thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yambĩrĩirie kambĩini ya ũhandi wa mĩtĩ mathukuru-inĩ, ũkĩrĩkana mĩtĩ nĩ ĩteithagĩrĩria kũhorera kwa meciria. Ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Planet Patrons nĩ mahandĩte mĩtĩ ngiri ĩmwe thukuru-inĩ wa mũthingi wa Langalanga, makiuga thĩna wa meciria nĩ ũndũ wagĩrĩirwo kũrorwo na njĩra nene, kuona gatagatĩ ka andũ ana arĩa maracaria ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũmwe arĩ na thĩna wa meciria. Hĩndĩ ya kũrugũria mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Langalanga ĩgĩtongorio nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru, ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Planet Patrons, ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana thĩna wa meciria. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Wanjikũ Njoroge, mũrimũ wa meciria nĩ thĩna mũnene thĩ yothe, na ũguo nĩ wagĩrĩire kũmũrĩkwo na njĩra nene. We are actually celebrating mental health awareness because there's the benefit. Trees give us a lot of benefits. Among them is the calming feeling that you get when you go under any tree. Wanjikũ ugĩte kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, harĩ andũ ana arĩa maretha ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũmwe arĩ na thĩna wa meciria. Without trees, we can't get oxygen. Without trees, no shade. And without trees, no change of the environment. Na nĩguo kũgirĩrĩria thĩna ũyũ kũrĩ arutwo, gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo kĩambĩrĩria ũhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ rungu rwa mũbango ũrĩa ũrakũrĩkana ta birthday forest, nĩguo gũtigĩrĩra arutwo marĩ na rĩera rĩega rĩa gũthomera, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgacĩrithagia ũgima mwega wa meciria. Birthday forest is a concept where we teach children how to plant and nurture trees. We moved away from just planting. We are insisting in pursuing growing of trees, ensuring that they grow. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũnene wa kaunti ya Naikuru Ndagĩtarĩ Samuel Mwaura augĩte mũbango wao nĩ kũgacĩrithia gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ kaunti-inĩ ĩno na gũthomithia arutwo bata wa ũhandi wa mĩtĩ. Ni kazi ambayo tumekuwa tukiendelea. Mwaka uliopita wa kifedha, kaunti ya Nakuru iliweza kupanda about 500 hectares ya miti, na ndio maana tumefika hapo. Muoroto wa gĩkundi gĩkĩ nĩ kũhanda mĩtĩ 5,000 kaunti na gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 yũkĩte. We've done 1,000 now, so we have a few to go this year. We have been able to plant close to 1,000 trees, and we'll be visiting other schools, working with the foundation to make sure that we not only plant trees, but we also educate our children on the need for them to plant trees and protect the environment. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tũkĩgarũrĩra rĩu tũingĩre iharo-inĩ citũ, na kocha mũnene wa kĩrabu kĩa AFC Leopards Thomas Tuchel nĩ ikĩte ihoya kũrĩ macambĩki hamwe na anyiti itemi aingĩ a timu-inĩ ĩno kũmanyitĩrĩra thengia wao gũkorwo makĩandĩkithia maumĩrĩra moru kĩmera-inĩ gĩkĩ. Tuchel ũrĩa ũroire mũthĩgi kuma kũrĩ Tom Juma kiumia kĩhĩtũku aratongoririe ngucanio yake ya mbere arĩ kocha wa Leopards weekend ĩno, na kũrĩa arahotirwo nĩ Bandari na bao 1-0 kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie kũhĩtũkĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Athaki hamwe na makocha nĩ meharĩirie gwĩka wega na gũcenjia maumĩrĩra maya, na ũguo matibatiĩ gũtũngio rũmena nĩ mũndũ o wothe. Oho nĩ ongereire atĩ timu ĩno nĩ ĩkuoya kahinda gũcokereria wega, kuona atĩ nĩ mandĩkithirie athaki aingĩ erũ mwambĩrĩrio-inĩ wa kĩmera gĩkĩ, noguo arĩ na wĩra mũritũ wa gũtigĩrĩra nĩ manyitana na kũingĩrana na mũthakĩre wake. Nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe mwĩroreri gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ. Nĩ twakĩrĩkia gwĩkĩra gaturumo mũtambũrũko mohoro maitũ ma matũra-inĩ. Tũrĩ na mũtambũrũko thaa 3 cia hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe, tũgagĩcokia ngatho nĩ inyuĩ mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri cianyu kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook. Ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku. Ben Ndũng'ũ kana Siasa wĩgatuĩkĩru thengio mũno makĩria, na nĩ ũrĩte mũno nĩ gũtwandĩkĩra thengio. Thũita wa Wangũi
thengio muno makiria wi mitambo-ini ya ceceni ya Kameme TV na ndamenyithio ati patron wa kibururi wa kanitha wa AIPCA Stephen Gicohi na nowe general manager wa bengi ya Equity ni aramunyita ugeni igongona-ini ria kuhingura kanitha na kuigirira kigongona kanitha-ini wa St Stephen AIPCA Githingiri Church hakuhi na Thika Greens ni hari oguo Kabati. Hau niho ngukorwo ngikira gaturumo mohoro maitu kwa ihinda riri mweke uyu ngukorwo ngiunengereria Maina Kihumo thiini wa tabarira ya nditimurano kuria ndereti ya umuthi ni urumwe na uiguano wa kirima. Tugeikiria ro hanini tunyitane na Kihumo thiagia na wiroreri mwega na hwaini mwega tugucemania thaa